Oriri thirikari irathie na mbere na mihang'o ya gutigirira muoroto wa kuingiria arutwo othe aria marekire kigeranio gia KCPE thukuru cia secondary no wakinyanira. Minister wa githomo Professor George Magoha umuthi ni akinyire mwena wa Kibra guku Nairobi kuria thingatire a Kenya manyitanire na thirikari mubango-ini uyu. Magoha ambire gukinya wabici-ini cia munini wa commissioner gicigo-ini kia ubunge gia Kibra kuria oire arutwo atatu aria matarahotete kuingira thukuru ni undu wa wagi wa mbeca, na thutha ucio atwara murutwo umwe thukuru-ini wa airĩtu wa Moi Girls. Nyina wa muiritu uyu akiremwo ni kuhitha gikeno giake kuona ndangirahotire guthomithia mwana wake ni undu wa mathina matiganite. Ona ndarwara ni ndwaraga meciria na ngatwarwo Mathare district, Mathare ngaikara kuona thikũ 3 thikũ 9 na Ngai wakwa ni anyonekanĩire. Ona ndarwara meciria mwana wakwa ekire kigeranio wiki ya mwisho ndi thibitari na ni nyonete guoko kwa Ngai. Magoha augite kaunti 11 iria ni hamwe na Nyeri, Murang'a, Tharaka Nithi, Nairobi, Uasin Gishu, Lamu, Kajiado gatagati na ingi ni ireketie gukinyia gicunji kia 100% guku akiuria kaunti iria itari irahingia muoroto uyu ithie na mbere na kwandikithia arutwo. The efforts of the one government policy of the president is working. I want to commend most sincerely the sub-chiefs and the chiefs, going all the way to the county commissioners and their deputies, and on our line, all our officers that are in the field. We also have another 15 or so counties that have over 94%, starting from Kiambu and the rest. Ona gukiri uguo Magoha ni acokeirie ngatho anyitite miothe mubango-ini uyu kuria ugite thukuru cia andu kiumbe onacio ni nyitete itemi nene hari wandikithia uyu kuona nginyagia riu ni irikitie kwandikithia arutwo 69,000 na 783. Magoha ni ahinyiriirie aciari aria matehotete matigirire ni maingiria ciana ciao thukuru cia muingi iria iri hakuhi nao, guku akiuga ni megutacokirio ikinya maga gwika uguo, na oho aruta mukana kuri arutani utikae kugia mwana ukuingatwo thukuru ni kwaga mbeca. Minister wa githomo Professor George Magoha augite ni makinyitie gicunji kia 92% WOYANI ni uri urathie na mbere wa form 1. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Muringe wa Ngure.